Theophilus TV, Murata wa Ngai.
arutaga mwathani arogocwo turai kwa Ngai na mutigaconoka na muhane uguo twerwo ni ndungata ya Ngai Archbishop tuhane ta Nehemia
na ti therũ ũrĩa tũreka no tũgũtorania, no tũtige gũikaraga ndundu-inĩ cia Tobia na Sanibalati na acio angĩ twakĩrwo, na muone nĩ tũgũtorania. Ũngĩkaigua thũ ĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ kanitha waku, ndũkanamĩpemberece, ũkamĩkũmaga wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Ngai aromũrathima. Gachance kau twaheo nĩ Archbishop, Ngai arokũrathima, na nĩ twanyiha mũno tondũ ti kũingĩ gũthiaga ũguo. Ngai akwende na agũtũrie na akuongerere mĩaka ĩyo watwĩra ũkorwo ũikara mĩaka 130 ikara 150 na wĩna hinya wa Ngai. Ngai arokũrathima mũno. Thank you. Amen. Thank you, thank you. Hey, urairohero wega. Bwana asifiwe sana. Ugai andũ acio marathimwo na Jehova amamenyagĩrĩre. Nendera marathima ti inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ugai Jehova aromũrathima. Amen. Matigiuke haha mbere mo marathime wega mũrũgamĩte. Kana tiguo? No mwende macoke rĩngĩ? Ni maranjĩraga tarĩ itherũ nĩ megũka na ndona ndeto ithiragĩra kĩ? Mũkage maingĩ. Na mwĩ karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ugai Jehova aromũrathima. Amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Makiumagara na makĩhũndũka twaranaga hamwe nao Jehova, na o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Tũũra nao, twarana nao, ikara nao, maikaragie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Maũndũ marĩa mamagĩtĩire hinya, marĩa mahitharu mũno mehitho-inĩ, ndamehereria mo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ twathiĩ wega? Nĩ mũkwenda macoke rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekwenda macoke rĩngĩ? Hey, Mwathani matikũndunya acirika. Pastor. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmakĩte kwa nĩrĩa ndatũraga ndini-inĩ no kũmaiga tondũ ndini nĩ ĩtigarĩte gũtunywo kĩ andũ. No nĩ ndathomire maandĩko thĩinĩ wa Aefeso 4 mataha marĩa Jesu Kristo atahire gũkũ thĩ nĩ maiganire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Timu ya gũkũ ya kĩgoco nayo kaĩ yagĩikara thĩ. Kamwetigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona nyuĩ mũtigiũkĩre mũkĩgoce Ngai nyĩmbo igĩrĩ. Tũthiĩ ũrĩa tũthiaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndĩretĩkia Sunday ũmũthĩ nĩ Sunday akaigana harĩ mweri. Ya kerĩ tũkoragwo kũ? Ya gatatũ twĩkoragwo kũ? Na kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Oguo Bwana asifiwe sana. Pastor thondeke timu yaku wega. Na gita nĩ tũkũgũra ingĩ. Ici nĩ ikũrire mũno. Bwana asifiwe sana. Macini nĩ tũgũthondeka na mũke mũthenya ũmwe practice mũnyitane na timu ya gũkũ itongoragio nĩ athuri acieri na atumia me harĩ ũguo mehithaga mũno mona ageni. Bwana asifiwe sana. Mũrathikĩrĩria nĩgetha tũthondeke kĩgoco kiumia gĩa kaigana na tũgatongorio nĩ Irũngũ Junior na andũ a gũkũ manyitanĩire na timu ĩno magoka tũkagoca Ngai. Ũmũthĩ noguo hahĩtanire hanini, internet itũ yagwa na ndirenda gwĩciria nĩ mũndũ ũtũmire gwe. Nĩ kũgwa ĩkire atĩa? Ũguo kĩhunjio gĩkĩ kana wĩra ũyũ ũgũcokerwo. Ngwĩciria ibura nĩ ũrarekondi wega
igucokerwo hwaini uguo tutire live no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokera program ĩno wega mahoya ma hwaini na ndĩkambe kũeditwo ĩcokerwo ũguo o ũguo ĩrĩ. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũthondeka no tũcenjie service provider tondũ ndigũ compromise na mũndũ na ndirĩ mũndũ ndĩrathaitha nĩgetha rute wĩra wa Ngai. Mwathani erogocwo. Angĩkorwo nĩ gũthũkio kana nĩ gũthondekwo nĩ ndirĩ na kĩ na thĩna. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩretĩkia nĩ mũkũnyitanĩra nĩgetha kiumia gĩa gatatũ tugakoragwo na muthenya wa kigo na muongongerere andu. Amen. Ona inyuĩ pastor Waweru muongongerere andu. Ndire na thĩna na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Gogo Junior. Inyuĩ rĩu mwĩho. Mwathani arogocwo. Atũgũkĩgoca mũikarĩte thĩ andũ a Ngai. Bishop wa Ngai. Ngai egocithagia rũgoci-inĩ rwa andũ ake. Na nĩkĩ twagĩikara thĩ katwanoga tũtikĩanjĩrĩrie nĩgetha tũmwĩre baba nĩ ũnjiganĩte. Mwathani arogocwo atĩ baba nĩ akĩte atĩa, Jesũ nĩ akĩte atĩa, Jesũ nĩ anjiganĩte. Ũguo tũmwĩre Jesũ nĩ ũnjiganĩte, baba nĩ ũnjiganĩte nĩ tondũ nĩwe twetereire, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Aya hũrĩra Jesũ rohĩ.
Wapi zangu na vigelegele? Haya. Wapi nuru kanisa? Icio nä irarekia hanini no nä gå kä rorwo wega to macini ciho. Bwana asifiwe sana. No nginya irute wĩra ũrĩa wagĩrĩ. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Sacrifice ya mũthemba wothe ũrũgame uge ciugo ici. Rugama na iguru unyite gicunjĩ gĩaku sadaka yaku uge ciugo ici. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 6 mũraini wa 9 uga thutha wakwa nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtwĩkĩra guoya makoiga atĩrĩ hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara maremwo nĩ kũruta wĩra naguo nĩ ũgũtiga kũrutwo. No rĩrĩ
we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. No rĩrĩ kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10, kũgerera igongona rĩrĩ, kũgerera sadaka ĩno, we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Na tondũ nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, twambararia moko maitũ na kũrĩ we, twambararia indo citũ na kũrĩ we, wĩkĩre moko maitũ hinya, no tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. No rĩrĩ we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndathimĩra mĩnoga yakwa, ndathimĩra thigino ĩrĩa njitaga ngĩruta wĩra, tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ũndathimĩre wĩra wa moko makwa, ĩtĩkĩra kũndathimĩra mĩnoga yakwa, ĩtĩkĩra kũndathimĩra thigino ĩrĩa njitaga, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Ĩkĩra moko makwa hinya, ĩkĩra moko makwa ũhoti, na ũndathimĩre wĩra wa moko makwa. Na rĩo igongona rĩrĩ nyambararĩtie na kũrĩ we, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩrĩruta kĩgongona-inĩ. Reke indo ici irute wĩra wa gũgũtĩithia na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rehe indo cianyu. Na dohetare ono ikeno getare ke ono nyeboy kaira gatabura ikeno nene meshiode jisoke era kanira udenyosho hanini. Bwana asifiwe sana. Ndeigana marathimĩkĩte nginya hau. Ugai tũrĩ arathimĩku. Na wega wa Ngai nĩ mũingĩ. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na mũgĩe na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũraikarire thĩ na my wife Reverend kana Bishop Lecho na tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũthondeka constitution ĩno nĩ tondũ wa gwĩkĩra mawatho marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa kanitha, na constitution ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtongoria kanitha wa Theophilus
thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ marĩa twĩkĩte haha, Reverend Rachel nĩ arĩrĩirie atumia atungatĩri na akarĩrĩria atungatĩri arĩa othe megũkorwo me rungu rwake, na akarĩrĩria athuri ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Na niĩ ngarĩrĩria ũhoro ũrĩa wĩ wa bata mũno, na ngarĩrĩria athuri atungatĩri, ngarĩrĩria anake na airĩtu ona ciana. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio nigetha tũgĩe na mũndũ wa kuma rũhonge-inĩ rwa thirikari, na nigetha andũ makuwe ũndũ ũyũ serious, tondũ nĩ wega gũthomerwo na ũtarĩrio ũrĩa ĩroiga. Kana tiguo? Kana mũtikwenda gũthomerwo? Kamwetĩkia na guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atungatĩri akwa arĩa me rungu rwakwa, tondũ ndĩna atungatĩri angĩ a makanitha mangĩ mambĩrĩirie makanitha mariquestĩte gũkorwo marĩ aitũ, na ndingĩenda kũma engage gatiba, ndingĩrendire kũma engage itacabithĩtie gatiba ĩno na ĩtahĩtũkĩtio ĩgatuĩka legal document nigetha kũgĩe na watho. Nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho. Mwathani arogocwo. Na ĩngĩaga watho nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ nĩ gũgũka ageni na nĩ gũgũka andũ aingĩ. Nĩ wega kwĩrwo culture itũ ya Theophilus ĩhana ũũ na ũũ. Mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Rachel, na nĩ Archbishop, na andũ arĩa angĩ tũgũthura tũmekĩre constitution-inĩ ĩno. Na mũndũ wa mbere nĩ tũthurĩte Naomi, tondũ ndagarũrũkaga na ageria kũgarũrwo, ukamenya kĩu nĩ gĩtugĩ kĩmwe. Mwathani arogocwo. Na angĩũrio kĩũria gĩakwa nĩ egũcokia, angĩũrio kĩũria kĩa Bishop Rachel nĩ egũcokia. Nĩ tũgũcoka tũgĩe na andũ atatũ arĩa megũkorwo marũgamĩrĩire mabũrũri ma nanja, na tũgũthura andũ atandatũ, erĩ na kũu na erĩ na gũkũ na erĩ handũ hangĩ ngwĩkĩra, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkĩndeithia na Ngai no agĩtũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩthira, ona kĩngĩgeria kũninwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩgũka gĩtingĩthira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithĩtie ngarũthĩrĩria ahunjia aya nyinyi, ngona nĩ maranyarirĩka na makanyarirwo nĩ ahunjia arĩa akũrũ arĩa manengeretwo mũthĩgi wa bũrũri, ngoiga na niĩ nĩ ngũrũgama nao gwĩthĩna kana gĩke, na ndigĩrĩre mũndũ kanitha wake nĩ weka atĩa, nĩ warũgama na nĩ wehanda. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ na guoya wakwa wĩna guoya wa we uma ũinũke. Mwathani arogocwo. Guoya nĩ iheri, nĩ iherithia. Nĩ kũrĩ na upcoming pastors, ti andũ agũka tu na kanua, mũndũ mwĩte wĩna koro ya Ngai nĩo mahatagĩrĩrio, tondũ maguta ma Ngai nĩ mahinyagĩrĩrio mũno. Nĩ ngũtigĩrĩra kana mũndũ nĩ wa Theophilus kana ti wa Theophilus, arĩa makabĩtwo nĩ gatiba ĩno nĩ aingĩ. Nĩ ngũmarũgamĩrĩra na nĩ ngũtigĩrĩra makanitha Kenya matikũinainio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo kana ĩrĩa ĩgũka, na ndiretigĩra. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ ũhakĩtwo, niĩ ndikũhakwo. Tũirio twa kũrĩa ndĩ natuo. Bwana asifiwe sana. Gathuti gaka nĩ mũrona ta gekoru, tũkuo twa kwĩhumba ndĩ natuo. Ũguo na nguo cia magarũrĩra merĩ Ngai nĩ ahete. Ndikuona gĩtũmi gĩa kwaga kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndikuona gĩtũmi gĩa kwaga kugĩrĩria roho wothe ũngĩrũgama kuorota kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli arĩ ũmwe na nĩ ainainirie athamaki atatũ. Ainainirie mũthamaki Nebukadnezaru, na akĩinainia mũthamaki ũrĩkũ ũngĩ, na ũrĩkũ ũngĩ, Belisasaru, mũriũ wa Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo o ũguo ndariĩ, o ũguo hana. Bwana asifiwe sana. O ũguo ndariĩ, o ũguo hana. O ũkĩnyararaga, o ũkĩhũthagia wĩra wa Ngai Kenya nĩ ngũrũgama naguo. Akorwo arĩa marĩ mbere itũ nĩ maremirwo, niĩ ndiũĩ na ndirenda kũme, nĩ kwambĩrĩria nyambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo njenjetie maũndũ mothe, na nĩ ndarũgamirio hangĩ mwĩra nĩ tũgũcenjia maũndũ,
na nitucenjetie na nimetikirikite. Bwana asifiwe sana. Na ngetikia maundu maria me haha nimegutukaba. Ndiretikia Ngai ni egwika maundu manene mabũrũri maria maturigicĩirie na maria mari kuraihu. Kabeo yothe twinayo na maundu macio mothe twinamo, na nikio waiguire ngiuga nie ndigũthiĩ bũrũri wa nja moko-inĩ ma mburuka. Nie nĩ njũĩ ndĩmwĩte, ndirabatara kwarĩrĩrio nĩ agent nyume haha ngahunjia mabũrũri ma nanja. Ndirabatara kũheo marũa through kĩgongona gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Itegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na itegũtongorio nĩ roho wa guoya. Mwathani arogocwo. Ngai andeithie na ingĩenda itugĩ nditũ cia atumia na athuri na anake na airĩtu makorwo moimĩte kĩhumo-inĩ gĩkĩ, tondũ inyuĩ no mũgĩe na ruo, no mũgĩe na ũũgĩ na no mũgĩe na ũmenyo wa kũhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Kĩhunjio kĩu mwerwo nĩ Pastor Waweru no kĩo ngũiguĩte mũkĩhunjia hau mbere, ũhoro wa Harũni na kĩ na Huri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ gũkũgĩa na mawatho megiĩ pastors aya na atungatĩri arĩa angĩ megũka, elders arĩa megũthurwo, na no gũkũgĩa na andũ arĩa mũcerirwo gaĩre hinya nĩgetha akamatũmaga, tondũ twĩna branch nyingĩ na gũtirĩ branch tũtekwĩhokera mũndũ. Gũtirĩ kũndũ hetwo mũgũnda gwaka nyũmba yakwa, gũtirĩ kũndũ hetwo mũgũnda wa gwaka kĩgongona gwaka nyũmba ciakwa cia gũkomborithia iria nengeretwo, tondũ nĩ title deed itanyihĩire nyingĩ ndikũgweta, tondũ nĩ mwendete njuku hanini. Ngai amũhonokie. Gũtirĩ handũ itekwĩhokera kĩ, gũtirĩ handũ itekwĩhokera kĩ. Mũndũ athiĩ agatungate, ndũgũkombora nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa tũtekwenda nĩ roho wa ũici, roho wa waganu, roho wa maheni, roho wa sarakasi. Bwana asifiwe sana. Kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na nĩguo njĩraga atungatĩri akwa ngĩmamũra, gĩkuĩte indo ciothe. Ũyũ nĩguo ũtonga witũ ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkahenie mũndũ, ndũkaragũrĩre mũndũ no ũgo na maheni no nabii wa mathara atĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndũkanahenie mũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ ũyũ tiyo mĩthingi itũ. Mĩthingi itũ nĩ ya kiugo kĩa Ngai, na mĩthingi itũ nĩ ya kwĩrathimirwo nĩ Ngai. Ithuĩ tũtikaga harambĩ nginya hau tũkinyĩte, na tũtirĩ hĩndĩ tũgeka harambĩ. Kĩgongona kĩa Naikuru tũhingũrĩire o haha, kĩgongona kĩa 44 tũhingũrĩire o haha, igongona cia Kawangware tũhingũrĩire o haha, na nĩ ndĩretĩkia ona kũrĩa kũngĩ tũkũhingũrĩra o haha, na gũtirĩ harambĩ ngwĩka. Ngai nĩ ekũheana indo, Ngai nĩ ekũheana ũtonga mũnene, na Ngai amũgarũrĩre mũikarĩre na mũtũrĩre. Na warathimwo nĩ Ngai ndũkarege na indo cia nga, ũrehe haha ũrehe indo cia kĩ. Taithi korwo nĩ yongagĩrĩrwo ingĩmwĩraga mũhũre maita merĩ, no tondũ ndikĩongagĩrĩrwo rĩ, wona ngiri cia kuigana nĩ ngiri ikũ, ũtekuongerera na ũtegwĩka atĩa. Sadaka nĩyo ũtangĩmenya, no nĩ tũgĩthomete maũndũ macio mothe, tondũ ũcio nĩ wĩheani wa ngoro ya mũndũ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũkorwo na annual general meeting, Naomi nĩ ekũ-organize ete andũ othe nĩgetha tũthome ũhoro wa constitution, nĩgetha atungatĩri meiguire. Mũndũ akĩrema amenye kana nĩ mũkabe nĩ watho kana ti mũka. Mũndũ akĩngararia ũthi wambĩrĩrie kanitha ya niĩ ndikũgirĩtie. Kũrĩ andũ mokire makĩnyita ũgeni gũkũ njatha-inĩ wega mũno, twambĩrĩria kanitha, maikaraga harĩa magĩtũngana marĩ athuri na atumia, magĩũka kiumia kĩa mbere makĩona pastor arĩ o wiki. Gũkũ tũgĩaka kanitha ũyũ tũgĩaka, nĩ ũngĩangorire kũrĩa igũrũ ngĩambatia mabati, andũ moigaga ndĩ foreman. Atungatĩri itũũra rĩrĩ rĩothe nĩ matũnganaga, magoka makanjĩra foreman, wĩre pastor wa gũkũ atĩrĩrĩ, atua kũhingũra kanitha no nginya ete kĩama gĩa atungatĩri na nĩ marĩaga mbũri cia thamaga. Nĩ ngũmwĩra, ũkamenya kĩrĩa ũrathiĩ kũhoera hwaĩ. Ningĩ rũciũ magoka, nĩ ũrerire pastor? Nĩ ndĩramwĩrire. Na aroigire o ũguo mũroiga, nĩ araigui no ngandetĩkĩra kana ndarega, githĩ to kũigua ndakĩigua. Mũthenya ũrĩa twathomire gũkũ rĩa mbere, magĩũka nĩgetha mone
pastor nĩ ũrĩkũ hĩndĩ gũkũ gũtiarĩ nginya gũkoroge nĩ niĩ ndakĩrũgamire kũhunjia makĩnjĩra Foreman pastor nĩwe atũmire ngĩmwĩra ĩĩ nĩ niĩ atũmire no niĩ ndoigaga pastor Jesu Kristo nĩwe ũndũmi ĩĩ nĩ niĩ atũmire na nĩ ngũkĩrũgamĩrĩra wĩra ũguo rũgamagĩrĩra mwako ona kanitha ũrũgamĩre no ũthiĩ ũmwĩre gũkũ ndangĩ succeed gũtarĩ mbũri ĩitĩtwo thakame ngameria kau ngamenya kĩrĩa ndĩrathiĩ kuo no ngari nĩ ndĩramoria ũrĩa mathiaga mũndũ wa Ngai ndaharaga kĩ mũndũ wa Ngai ndaharaga njuko magĩikara metereire kanitha ũhingũrwo magĩikara metereire pastor aheo riboti no mũkinyia wa ũhoro ndakinyirie kĩ rĩu makĩrehe magĩtũma athuri atatũ atumia atatũ na anake erĩ rĩrĩa mokire magĩthoma kiumia kĩa mbere makĩona Foreman nowe ũreka atĩa Foreman nowe ũreka atĩa ũrahunjia na ũrarutana makiuga na kũrĩ andũ arathime mũndũ ũyũ aheo kĩheo gĩa kũrũgamĩrĩra mwako na ndaigua atĩrĩrĩ tarĩ we ũgũtigĩrwo kanitha ũrĩkũ Bwana asifiwe sana makĩmenya rĩu nao nĩ makĩbanga na magĩũka makĩgũra vestry hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ngayanie moka makĩnjĩra nĩ tũrona nĩ ũranoga mũno na rĩu tũrendaga ithuĩ gwĩciria ũrĩa tũgũgũteithia wĩra kamũira pastor arĩgĩũka arabu tũrĩ ahonoku ndũkanathikĩrie ũira wa mũndũ kuuga tũrĩ ahonoku ruta ũira waku niĩ ndĩ mũhono tiga ũira wa andũ aingĩ Mwathani arogocwo na nĩ tũkwendaga nĩgetha tũkũnyitĩrĩra itũũra rĩrĩ na wĩra wagĩre rĩ nĩ tũkwendaga ũthurane ngĩmera thuranai arĩ inyuĩ ona nĩ tũkwĩbangĩte tũkugĩte ũyũ nĩwe chairman na ũyũ nĩwe treasurer na ũyũ nĩwe secretary ithuĩ tũhe wĩra twambĩrĩrie wĩ ngĩmera atĩ mũiga secretary no nĩ ũyũ treasurer nĩ ũyũ ngĩmera toima imũndarĩra itingĩ ici makiuma magĩtara itingĩ 1 ngĩmera ta ndarĩra imĩitĩrĩrwo ĩno ngĩmera rĩu nĩ mwamenya na nĩ mwamenya mabati maigana atĩa itingĩ cigana atĩa mbaũ cigana atĩa thiĩ mwake kanitha wanyu na hau gũkũ ndiramũhe wĩra tondũ ũkĩrĩ na ithabu no ngo gũkĩbatara kũrĩha QS quantity surveyor githĩ ndiakũhũthĩria wĩra ndũtare itingĩ ũthi wambĩrĩrie waku na hau kahena thĩna Mwathani arogocwo wĩra wa Ngai ndwendaga guoya na ndwendaga mũndũ ũtaratua matua wakorwo nĩ mwĩte tua matua mega na marũ ndiamonire Sunday ĩno ĩngĩ na kanitha ũgĩthiĩ na mbe maikarĩte o harĩa mwĩhĩrĩto-inĩ metereire kanitha ũkĩ ũhingũrwo Bwana asifiwe sana na nĩ mĩaka 12 ĩrorete gwĩka atĩa ĩra ũcio mũriganĩtie kĩũngano kĩna mwene na nĩ kĩa Jesu Kristo ithuĩ no wĩra tũhetwo na Reverend Rachel wa kũgaidia andũ a Ngai na kũhunjia kiugo kĩa Ngai na kũnina andũ roho wa guoya tondũ guoya nĩ iherithia Mwathani arogocwo ũguo rĩrĩa itarĩ ho nĩwe wĩho Bwana asifiwe sana mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mũthuri na nĩ ũrĩ mũthuri na nĩ ũrĩ wanyarara mũtumia wanyarara mũciĩ wanyarara mũthuri wanyarara no mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩ mũthuri na kĩ na mũtumia githĩ mũtiũĩ mũtumia mwena mũciĩ ũyũ githĩ mũtiũĩ mũthuri mwena mũciĩ ũyũ Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ ũguo nĩ tũgũcokanĩria na andũ arĩa makĩrĩ ho nĩgetha tũmenye mũthenya ũrĩa tũkũgĩa na general meeting mũthomerwo constitution yanyu na nĩgetha tũmenye culture itũ ya Theophilus tondũ ingĩaga kwĩbangĩra haha nĩ tũgũkĩrwo nĩ ageni ene mũciĩ na tiwe reke magĩũka makore watho ũrĩa megwĩka atĩa megũikarĩra thaa ici nĩ kũ-requestĩtwo nĩ pastor 23 marenda gũkorwo me under this constitution na nĩo maratũmire ndeng'erie mũno na hanyũkie mũno tondũ mũthuri agitagĩra ciana metĩkĩra gũikarĩra gatiba ĩno ndirĩ na thĩna nĩ ngũmahe marũa mahunjie tondũ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ho na ndĩmaitĩrĩrie maguta gũtirĩ mũndũ ngũhe kanitha ahunjie na kanua nĩ kũmũitĩrĩria kĩ nĩ kũmũitĩrĩria kĩ he karũgano twaheagwo nĩ cũcũ ndiũĩ kana cũcũ wanyu arĩ oho ũmwĩre akũhe atĩ kairimũ na cũcũ marutaga tũrũgano kũ irimũ ũrĩa atagĩrĩ gĩkundi anga tũirĩtu anga thakame tũirĩtu handũ ha kũrĩo nĩ irimũ anga tũkĩũra ndiũĩ rũgano rũu
cucu arĩ mũheani ng'ano ti kĩrimũ kĩarũgama gĩkoiga ũi gathakame gakwa ĩ gathakame gagĩtĩka nda-inĩ ya mũirĩtu ũrĩkũ gagĩtĩka nda-inĩ ya mũirĩtu ũrĩkũ to nĩ akundi maguta makwa ndũgũthiĩ namo kũndũ na wamatukania makũrege tondũ mahandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wama wamatukania makũre wametĩkĩra na wamathĩkĩra magũtware kũraihu mohore ciana ciaku mohore andũ a Ngai ũthiĩ ũkahunjie mabũrũri ma nanja na maiyũire ũtonga mũnene Ngai amũrathime na mwĩke wega rũgamai na igũrũ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe gatiba Constitution and bylaws of the Theophilus Church nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte na ndungata yaku Bishop Lecho tũkaga gũkoma tũkaga kũrĩa na kũnyua no wĩra ũyũ nĩ ũcokete thutha witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho Wangarĩ ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩnyihia na niĩ ngetĩkĩra kwĩnyihia tũgetha njĩra nĩ tũmĩonete na tondũ wĩ Ngai reke tũtongorio nĩ kiugo gĩaku tũtongorio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma na twathĩkĩre wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana niĩ nĩ harĩ mĩgambo itahũthagia nĩ kũrĩ andũ mathekereirwo Kenya mũno ona niĩ ndarĩ wa mbere kũmathekerera makiuga kama baba amesoma hata sisi niĩ ndigathekerera mũndũ juu hata mimi kama nimesoma na nimeandika hata nyinyi mumeso na mumeandi mutigacoke gũthekerera andũ makĩa tondũ wahota gwĩkora hatĩka-inĩ mwathani arogocwo Pastor Lucy karibu nigetha tũrĩkĩrie na kĩrathimo na nĩ ngatho mũno Pastor Waweru na timu yaku Ngai akũrathime na nĩ tũgũgĩcokanĩrĩra na timu yakwa ya kĩgoco nigetha tũbange wĩra mwathani arogocwo tũbange wĩra na nĩ ũkũrutĩka. God bless you. Hallelujah. Tukire na iguru tuoe moko maitũ na iguru tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ tondũ nĩ wonerwo kĩhoto mũtũrĩre-inĩ waku twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa ũtungata ũcio thengio nĩ gũtwenda mwathani thengio nĩ gũtũiguĩra tha thengio nĩ gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ thengio nĩ kwaramia kĩgongona gĩaku Ngai twagũtĩĩa mũno mwathani thengio baba witũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri kũhĩtũkĩra Bishop John Gĩthirĩ kũhĩtũkĩra Bishop Lecho Wangarĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo kũmekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru reke kĩrĩa kĩoima mwathani ũcokie kĩngĩ mũthamaki ũkĩharũrũkia irathimo ciaku ndũkariganĩrwo nĩo mwathani kũmahitha na kũmamenyerera kũmatungatĩra na kũmarĩithia hamwe na indo irio mahete hamwe na bamĩrĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge haleluya karai hanini twacokia ngatho mũno rũcinĩ rũrũ na mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ nĩ Ngai gũtwenda na tũkinyia haha tũkinyĩtie nĩ wega wake mũingĩ ũtũingĩhĩire nĩ tha ciake nyingĩ atũkinyĩrĩirie ona nĩ ũtugi wake mũingĩ atũkinyĩrĩirie koguo twagĩrĩire gũtiranĩra na kũnyitana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no turorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no turumire thiini wa ngenda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /church kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV.